ceceni ya Inoro TV. Karibu muno tafari neno ito ya irio togetheri na ceceni ya kuerete ya Inoro TV gakwira ndakunyita ogeni tuke turuge ndi kana we uri wa ya kindu gitagwo thungura na muthenya wa muthe ndina chef mune mumona ngite hago ndi na chef mugeni tore muonete akiruga maita America na matatu etagwo wakafa ni ndimwitaga wakafa no korea liko ini etagwo chef Peter na ngwenda kumukaribisha Peter. Hello vipi njira jingwe nauru turugire gato amurugira thungura kana buko ni twatengeragia gurugethaka tiguo riu ni thungura ino ni reo nyeki good ici ndacirete muno ona cucu itu ni athondekire kaugo handu ga buku twai na buku nyingi muno aina kiaga no to gugu gakunia waturagia ngongo bas no riu ri ngugwitiria ageni aria mukorwo kimwere ura magukorwo makiruga moke macindane etukiona no muru no ni gukorwo kimateithiriria haria maremererwo niguo tuikona irio njega etiguo gumakite nguha niwe nasa ndahu riguo koguo gutika riu nie ageni aku maingire niguo mugithi na mbere etiguo sawa ningucoka karibu na odigeri kiero erokinya sawa Komaretwa njitagwo Nyathira wa Njomo kairetu kanini kahoreri gataragia muno na ndimakagio ma na ngoragwo ndi stage manager kuri Kenya National Theatre. Ngumugeithia mwirori wa Inoro TV nijitagwo Njomo wa Nyathira. Njomo wa Nyathira ni muthekania kuri Kenya National Theatre na thini wa ngenda cio kinyaniria ni citagwo social media na oho the radio presenter thini wa station ya Inoro FM. Umuthe njokire na mzai my dad muthenya umuthe guku ni kana tafarira ya irio togetheri njokire na my daughter kana mwale wakwa wa mbere nitagwo Nyathira wa Njomo kile na agekumutisha Umuthe no nginya ndemucinde tondu de Gen Z lazima nianguke nayo vi proper gima yuma kamutuine koguo ndigwiciria agikorwo ni ndambiriirie gukathi na Nyathira ni my daughter agejida mwana ndacindaga ithe mweka chini sungura na mfunza kupika anguka nayo kama uko na niu bas Mr. Njomo oh yes makinya nidakinya gumi bweske gumi ni bwegze hapa ni Kanairo ngangana fiu koria kiuraria atiriri kauko ndugu kurathia atiai guku ri karibuni asante wabe ni kumukaribisha guku gwitu kwa irio togetheri umuthe ni ngucanio ya baba na mwana no mbere ya tuingirite hau ri nyambere mwene ki turaruga niguo onya umuthi turaruga thungura kana turaruga mbuku reke maumirira mauge twina thungura twina karati twina dania twina soy sauce twina spices mutukanio wa kuruga thungura twina capsicum ya rangi utiganite twina rangi wa goikoni rangi wa green na rangi mutune twina ginger twina cumbi maguta gitunguru kia hoiti twina ndimu twina apple twina icungwa ni rangi wa goikoni twina mai ma apple mucere tugotherukitie hanini twina butter kana thiagi twina saumu no mwenya wa muthe ndira muruge indo kindu kimwe tu ndira mundugire thungura ino ni thungura hito no uruge either no mu pan fry kana no mu grill na ni ngukorwo ngimurugira mucere na thondeke kapo soda kindu kiria ndenda muno ni munjikire nyama ino mucamo nigetha tumenye atiriri millennial na Gen Z na ni mbaya ndio wabere tukoba twiga moko haria thutha ini nyama ino ni njega riu ni ri kende mutige muko mugika what you do best man maguta sube na butter haya na mixed spice na soy sauce haya
Ni kirathi giki. Ambĩrĩria. Asa ambĩrĩria. Ukenda wega kũruga ngũkũ rĩ, kũruga thungura. Mũrambagia. Kai, dadi nĩ haha. Mũndũ aratiga yake. Mũndũ atinage, mũndũ akuruga hana ũguo. Nigetha at least kahĩa thĩinĩ. Itakuwa tamu. Kana no gũthĩo, si ndio? No gũthĩo biũ na hihi. Ai dadi nĩ ũrathiĩ na ihenya rĩtarĩ rĩega. Haya basi, thungura yendaga ukamba ukamimarinate, uhane ndekera mixed spices. Asikadekera gacumbĩ. Gacumbĩ gakwa. Asikadagũtha gavinegar kanini nigetha igucie kĩndũ gĩgwĩtwo kamucumuko. Athĩo nĩ ndũ. Vinegar. Asa nĩ soy sauce. Ndekera soy sauce. Tadwira ni ndi chef. Anegereria vinegar. Kajagerera kanini. No nĩ kũrora. Tadu reda kũninira no sawa. Na by the way, tukiaragia ũguo menye atĩrĩ. Thaa ici nĩ hĩndĩ ũrathiĩ university. Ngũbĩra mbere ya mĩtambo. Boyfriend ũcio ũrakũhũrĩra thimũ ndĩmĩciĩ. Kuna boyfriend sirio? Unamenya ona boyfriend angĩhũrĩra ndũngĩmenya. Akia Yesu. Nĩ menyaga na reaction. Reaction ya ndũ. Thimũ oya nĩ menyaga nuci wako. Ona ũtangĩkĩmenya ahũragĩra ũguo. Kamera ona no Kristo roka. Ukamenya. Kamera mzaeria. Nĩ kũru. Ahana kataranyito kamera hasa Musemanio wa youth ti ũmũthĩ tugasemania next Saturday after mitha. Kurekera nyingĩ nĩgetha ndĩkaruge. No nĩ gretere nyingĩ nĩ ũndũ wa nginya yako. Nĩ ku grate yako. No rueda gutigwo kando nigetha gucie kamucamo Gaka namenya tumenyerete ria ya. Negereria ici garlic na tangawizi. Garlic na tangawizi? Haya basi. For personality. Kiri rajuriti rata samalina mamwa. By the mo semaniri kuna mai mote dawo twera. Dona nagia movie. Isi cia DJ ya furu no movie cia DJ ya furu. Na hau kiandare. Hau next ni hedagie mai. Afu na mai wale okairito kanini. Ndari na hinya tani. Kijira de muigirire mutungi. Kale romantic. Na muigire irane. Mai da twagire kwa thira twalite gwakwa. Sama irio nĩ gĩtũngũrũ. Arĩkire form 4 o thiĩte wĩra. Na ndũranjĩra kĩrĩa ũrenda gwĩka na nĩ ũrahĩtũkire wĩra ũthiĩ university. Ni rĩu ndandũre twarĩrĩria icio ha. Nĩ twarĩrĩria nĩgetha mũingĩ ũmenye. Andũ arĩa marorora harĩa mamenye atĩ my daughter nĩ aroka university. Nĩ muna harass mafresha. Nĩ mũthigari. Nikuhe ndimwe. Asa ndimũ yuma idea yakwa dad. Ndimũ. Kadora nĩ rĩkũ juice gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ Kenya. Ndimũ mũndũ ekĩre nyingĩ nĩ ĩrũraga. Nĩ ndĩfiti. Ndĩ chojo na pipa. Ndarĩkia. Haya. Ngumimbwekse. Kasobe. Yende irudi. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano na fast. Get more episodes of these informative shows on View Sasa.
We muciari kana murutwo retha college, karibu Transafric College Thika Town. Kwiyandikithia intake ya January na February 2026 ni kurathie na mbere. Twina kothi cia craft, certificate na diploma level ta business management, hotel and catering, barista, hairdressing, mass communication, IT, electrical na motor vehicle engineering, plumbing, caregiver na ingĩ nyingĩ. Ni twethagira aruto itu mawira na attachment guku bururi-ini na nja wa bururi. Twina hostels hamwe na irio kwa marihi mabacirire. Uhoro makiria tumaritwa riaku na kothi kana tuhurire thimu 0722 518 307. Transafric College Thika Town, developing people, inspiring future. Wewe Ngai, tondu hindi iria ndagwetereire ni wandeithirie na ihinda riaku riria riakinyire ni wahingirie uria wanjirire. Ndakinyite handu ngeciria ati ni wariganirwo ni kariko gaitu nawe, no we nduri mundu uriganirwo. Maundu maria mundu wathe atangihota, we Ngai no uhote. Tuteithie Mwathani, naguo riri na gitio ni ciaku. Kwigira ihoya ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *812 *790#. Wetageria na wone kana hari undu ungiririkana undu ungiguteithiriria. Ino modern ri ino ni ukuhe kuma kilo 15 cia ukimpiwa no uyu wa kwega ukinyagi wihoke hinya wa Ngai tondu na mbeca icio haya gucigira na itigoguteithia ni akiria nari afio no utima kindu atigia. Haya bas, tudutangaja no tuthiete na mbere oro wega. Good. Indo citu ciothe ciri haha. Gathungura gaitu kario haha. Already kamarinate wega. Twikirire ndimu, twikira ginger na garlic na gathufuka kindu gigwitwo ndimu itigo. Na twikira kindu gigwitwo mixed spices na oho twikira kaindo gya gwitagwo ati ni Elizabeth ati gwitagwo gitendeka te ni vinegar. Ni njugire vinegar ni. Oh, etagwo soy sauce. Bas kindu kia mbere ni mwaki. Kũruga ungienda kũruga wega, just have fun in the kitchen. Creativity. Tunginya uruge ta mundu ungi. Najua kwetu home ushago time ya Christmas mutitumagira chopping board. Rude na hard time no ekegeri. The village girl in me ni arega gutumira chopping board. Sitakwata ya nyamu isiyo sia mixology. Have fun in the kitchen. Afu ore nyonaga thungu magika. Kabacha kanini ana ore ndanekira bata nyingi. Check it. Doma haha drathi a qualified chef. Dad, rere muthenya wa ruracio roko ngienda ngari cioke cigana. Giguthomithia nginya university macoke riu moke oro uguo bana moke mebangite tumahe kirathimo no kindu kia mbere indo kioi wabe achieve maundu maria tubangite si ndio? You know your goals to be to see achieve. Sawa good. Tugutatu twende twahea hamwe na bata riu sako kwa bako tuikira nyama citu wega ungira ndukahie mundu ekiraga aroretie na kuraihu kindu gia gwicira aroretie na kuraihu ndukahie. Difference ya hair na rabbit nedo kama kahana kachiwawa tigo. Hey na rabbit ni amucie, hey ni agithaka sawa.
tika ana chiwao ni gutiri irio itarugaga kuma mukimo kuma chapo gima ciheanire ciothe dania nä ĩkĩragwo ya mũthia and I'm done. Tugarore na kanyamu ga kũruga smocha. No nginya make sure nĩ yahĩa thĩinĩ. ana maũndũ toyo kageragia wambe. Last but not least tuna garnish. Nimeshinda. Thungura itu kana warubuko witu ru ni muhiu na akinya kahinda karia ngumwikirira ga surprise gaitu ya ga cooking cream ha ni odra mahotera 10 ml tikiragwo kaigi na tikanini okay ro kanini kidogo tu alafu unakoroga pale wawa ngalia cheki maneno yani nikita hano tururu hatiri ndugi karionda itu kana dania naeka juu abe ninawikireo salt be nigetha igucie ka gravy kana ka harufu ka dania unafunika bas na kisha wazima ndukakunore cia begucie. Thank you so ni chef Njomo wa Nyathira. Tukaria ngumwirite atiriri ni ngumurutheka kamucere gaitu tukuhuthira gitunguru mwe turahuthira gitunguru kia white na wirio kitchen ikondo kuhuthira kahiu na speed ya iguru ugakorwo uikarite uhorerete ugitinangia mucere witu ri tugukorwo tukihuthira butter tugwikira gaciko kanini kamwe to mucere witu ni tugutherũkĩtie mucere witu ukuhuthira indo ithatu gitunguru butter na hoho citu kwa karuta tũbegũ tũtũ tihuthiraga karuta ginya ka membrane getagwo guo na ruga ino yana guku ndabundithitio ni Njogu nyo ikwaria ruga ino muno na yokite na meri wale kioguo arenga tonini to strips kana julienne cut ukariga ni ndakunirie kuiga twara twaku utuhithana haha rungu wa kahiu unyitite hindi unyitite kiri uratinangia ndukariga no he kindu kiriko gitungire gitu kireka kindu gitagwo sauteing ni hari ino ya au kiruga hanini koroge translucent Chinese rice na soy sauce rero kuigwa kigo Chinese ekiraga kindu gigwitwo soy sauce rero ndukariga tukutherũkĩtie uria kahite wega ukowekira ciarigarigĩka gĩtwĩkire gothe na we haria muciĩ angĩkorwo ndũngĩhota kũruga rugi ũguo ndũkae kũ mess kitchen yaku no weka mũiko ta gaka ũgakoroga ũguo twĩkĩra dark soy sauce tũtigwĩkĩra light soy sauce nĩgetha tũhe karangi karĩa tũrenda twĩkĩra o kanini nikahĩa rĩu tũcoke tũingĩre rĩrĩ tũthondeke kajuici na ihenya kamucere gaitu gakĩrest marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ
no arutwo atandatu harĩ 10 maigirĩte grade ya 10 thirikari ĩkĩarĩra kũmarutĩrĩra mĩciĩ. Mwako wa barabara ya Njomo Summit nĩ wanjĩrĩirie thutha wa ciũria gũtumũka. President mũthure wa Uganda Yoweri Museveni kũgathĩrĩria ũhotani wake. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ya kũhanda kĩoneki ona ũgwĩte KCSE. Everyone considered him the coward of the county. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ? Thuthĩra ngoro. Tabarĩra ya thuthĩra ngoro nĩkuo tũthuthagĩra ngoro yaku na nyĩmbo cia country music o hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy. Koguo ũngĩenda kũmenya makĩria ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ũreheirwo nĩ niĩ Cairo the Countryman. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa wa gũthiĩ thibitarĩ kũremwo nĩ gwĩka ũndũ. Nĩ ũĩ mwĩroreri atĩ gũkũ mũciĩ ũyũ oro mũthenya nĩ ciĩgamaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ atũteithĩtie mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩu, tani ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari. Ĩgĩkũhe muonere oro ũndũ ũmwe hihi tarĩngĩ na ndurumeni tofauti ĩgemaine na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Ũngĩrakara wandĩka atũbarwa kũrĩ ngoro ũra na ihenya ũgerera blood pressure. Kũrehagĩra ataramu na arigitani ngũrani. Njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid. Igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo. Reke tũcokerere irio citũ cia kĩmerera. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Ya gũbundithia gũthondeka kajuici kana gasoda nĩ harĩa mũciĩ-rĩ kuoya karati tũcigirĩtie ũguo tuoe apple itũ nĩ tũgũthambĩtie tũkũhũthĩra rĩmwe icungwa zest yarĩo na juici yarĩo. Nega seedless ugo no kuhinyiriria ongerere tumai juice ĩno itũ nĩ tũkũmĩcunga ĩno na gĩkwa rĩa gĩthũngũ ĩtagwo fruit cake nĩ ĩhũthĩkaga koguo ndũbatiĩ kũmĩte okorwo kĩmĩhũthĩra kũ-bake na gasoda gaitũ nĩ kega. Musere ni wagwa no mutikarore hau mutikarore presentation murore musamo. Thank. Haya basi ni wakati wa presentation. Mchele yetu iko tayari, Chinese rice. Na kama kawaida, appearance matters. Sawa. Unaweza pikiwa chakula mzuri lakini venye inaletwa kwa meza, oi. Cheki maneno.
Usijaribu kubomoka wewe. Haya, kasungu chumvi yako. Tukulagi sana. Ingine unabakishia bugeni. Kini naweza ongeza kidogo sababu ni zangu. Sikule sana sababu ya keep fit. Toodles. Enjoy your appetite. Don't enjoy the view. Mebomoka kidogo. Ire kuya itire tene amu mwana mwega nonda. Bas. Tana di monore. Toka isi jana tari kuya. Kuya ki. Ndio yake. Haya. Umite. Monore. Njomo. Nyathira. Wow. Marination wekete wega. Tongoro wekera haria gibati. Tuge mwena uyu ungi. Marination karemo ne karaiguika wega. Nurugite. Ho njiguira we murimi. Koguo we nironeka ni uri ureka. Nyathira no mwigaga tathira ku ni nyamaniro. Nyamaniro ka. Mwageria. Icio ni nduge. Tukuhe benefit. Nyathira. Aruga ka dry fry kega. Orera. Ka dry fry ni kega ni gathaka. Kararika. Wewe wako ni kanyama kagu ni gathaka piu. Koru. No. No he handu tika ni kinyoteire ka niki kaigu kageka omuhanini. No amenya hĩndĩ ũkunĩkĩire rĩ nyama nĩ nĩ yamba ĩgeka atĩ ĩkagĩa na pressure ya kũrekereria maĩ kuge marekagio rĩmwe ĩgacoka ĩgeka atĩa kenyitia maso cia igakara atĩa ikara ci stiff hĩndĩ ĩngĩ ndũkanambe gũkunĩka na ihenya bas rĩu kĩrĩa tũgwĩka tũgũcenjania ũguo haya bas andũ macame ko time ukenu no kasabe ikinya perfecto no but kane guys yakwa asubiri ngiogereire ni ngiogereire aya joke tuthia he kanyama wow ni gusama no go expecta musere ne go igua ndiendete hoho no dina meigua koguo si fiti mode arugite kanyama ate kotikoru Njomo thank you sir yakena muno okay wikaga ate ndukire mwiroreri uri ngira kuigua uria wikaga Omara. Thank you very much. Orago kwirite hau kabere ni ndi muthekania woma kana MC wa magogono mothe oho ngoragwo ndi mwandiki kana na bado director kure Kenya National Theatre kurotukaga mithako ya ngerekano na ruthiomi ritu rwa Gikuyu oro mweri kuguo no tucerere Kenya National Theatre ukewone mithako ya ngerekano oho ndikoragwo ngikire mumemerekia wa Inoro FM oro muthenya kuma Jumatatu nginya wa Gatano thaa 10 nginya thaa 1 cia hwaini tafadhali itago shua tuna joy wa masharia. Thank you Nyathira. Yes kwera kwira mwirori ate auria ngumurite na ni gabere ndenda kuya mwa Kenya ya uria uga no ndariganirwo turi magabuku ni turi magabuku koma rito jitagwo Nyathira wa Njomo na ngoragwo stage manager kure Kenya National Theatre na torio hau nini trainer drama na music festivals mashukuru-ini koguo okorwo ni urenda trainer at affordable prices just DM me Nyathira Njomo niguo na ninyinaga riu ri mwiro wakwa ni toka muthini wa tafari ino yaku endete ya irio to githeri sesheni ni Inoro TV hamari twajitekaga Peter wa Kaba ungenda kunyona kana kunjetha ng'enda-inĩ ciakwa njitĩkaga chef wa Kaba kuria mwena wa TikTok Instagram ngetĩka Peter the barbecue chef tuone kiumia gĩũkĩte